Hallelujah. Jesu ninyironesha na andu agima ucio twetekanyaga kuonana ringi twenyurane mugate muhiu wi muoyo umete mariko-ini ma Jehova. Ngai ucio ni atugirio ona mu mahinda maya ma kwinyerekia tukiroraga muthenya wa Bathaka, muthenya uria Kristo ambirwo, ni wega tuthie tukimenyaga turiagarure tutigucoka gwitwo na maritwa ma tene twina ritwa rieru. Tuguthoma kuma kiambiriria 32 kama hari ka 27 na 28. Kiambiriria 32 kama hari ga 27 na ga 28. Mundu ucio ni akimuriria atiri, witagwo atia? Ake Jakubu akimucokeria atiri, njitagwo Jakubu. Ake mundu ucio akimwira atiri, ndugucoka gwitwo Jakubu, uritagwo Isiraeli, tondu ugianite na Ngai na ukagiana na andu na ukahotana. Ndugucoka gwitwo uguo. Rekei tuhoe. Ngai mwene na ninge mwene otugi, itikara gutwariria na gutuhumba riri waku na gutuhe ugurio mweru nigetha methuguda ma ngoro citu ona ciugo iria ngwaria cietikirike niwe ni undu wake Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Jakubu marathi gucemania na Esau, neno tonga munene, nena ciana nyingi, nena andu aingi a wira, no wathiete akiauraga, akamba gutuma mutumia atumia na ciana, agatuma andu a wira na mahiu, agitigwo wiki. Tondu uhoro wa kugiginyana na mwathani, uhoro wa gucemania nake, uhoro wa kugarurirwo ritwa duonekaga ni mundu ukuanitie. No muhaka wiaure, no muhaka utigwo wi wiki, wi muhuthu ota uria kungihoteka, ota uria tengeria mehenya meyauraga nguo magatigwo na turia tunini turia kungihoteka, nigetha agithie ndagagie nondu ukumuhingisha. Uhoro wa kugarurirwo ritwa, uhoro wa gucenjio, ti uhoro ukuoneka ni mundu ukuanitie. Jakubu akiaura, onawe ni wagiriirwo ni kwiaura, gwithathaura, nigetha utigwo wi muhuthu, nigetha utigwo wi wiki, nigetha muhote kuonana na mwathani. Na makigiana, na riria gwatuire gukia, ucio magianaga akimwira ni arenda guthie, nake Jakubu akimwira ndikurekereria utandathimite. Kirathimo gitionekaga oroguo, kirathimo gitionekaga na njira huthu, kirathimo gitionagwo ni mundu utakimathite. Jakubu akimwira ndingikurekereria utandathimite, nake agikimuria atiri, we witagwo atia? Witagwo atia? Nake akimwira njitagwo Jakubu. Jakubu no ta kuga mundu wa maheni, no ta kuga mundu mucori, nta kuga mundu mutunyani. Uguo niguo Jakubu etagwo, niguo eitaga, niguo eyonaga we mwene. Nake mwathani umuthi ni arakuria atiriri, we witagwo atia? Andu aria angi magwitaga atia? We mwene ri wionaga utarie atia? Ngai ena bata nawe, na kwenda umwire uhoro ria wama. In fact Kihibirania kiugaga Jakubu ndangiahotire kwanirira ritwa riake, ariaririe na miheo ati njitagwo Jakubu. Akimwira uria etagwo, akiyumbura, akiaria, akiiturura. He mwathani ri ni kwiiturura, ni kwiaria, ni kwianika, ni kwiaura nguo ciothe. Ukamwira mwathani ni ni uyu, o niguo ndarie, niguo manjitaga, niguo ndionaga. Nake akimwira atiri, ndugucoka gwitwo uguo, ndugucoka gwitwo Jakubu. Njukite gukwira kiroko kyo muthi, ndugucoka gwitwo mundu utakinyanagiria, ndugucoka gwitwo
mundu murume, ndugucoka gwitwo mundu utatheremaga, ndugucoka gwitwo mundu utathegeaga, ndugucoka gwitwo mundu githegethege, mundu utari kihariro. Oguo niguo makoretwo magigwita, oguo niguo koretwo kiona, no kumanagia no muthi guthie na mbere wina ritwa rieru. Ndugucoka gwitwo oguo, ndugucoka gwitwo mundu utakinyanagiria iroto ciake. Ritwa rieru riria uhetwo ni Mwathani, tondu Kristo ni okire, Kristo ni ambirwo mutharabai-ini, Kristo ni aitire thakame nigetha kugarure ritwa riaku, utige gwitwo muwe, witwo mukristiano, mwitanio na Mwathani. Ritwa rieru, ritwa rinohotani. Mwira ndugucoka gwitwo guo, ugucoka gwitwo Israeli, tondu ni ugianite na andu kumanagia na muru wa nyina Esau, mama we Labani, ithe na nyina Rachel. Uhoro ucio wothe kugiana makagiana na Ngai utuku mugima, no maundu-ini macio me mothe akahotana. Onawe ugucoka gwitwo mundu murathime, tondu ni ugianite na andu aria makumenete, aria magucambagia, aria makuhuthagia, aria makwenjagira, acio ukagiana nao. No ukagiana na Mwathani, ukimatha kirathimo, ukagiginyana nginya ukahotana. Ritwa riaku ni rieru, wi murathime, wi muhotani, ni uhotithitio ni Ngai mwene hinya. Ikara ukimenyaga ritwa riaku ni rieru, ritwa riaku ni ria muhotani, mundu murathime. Rekei tuhoe. Ngai mwene tha na ningi mwene utugi, tukiamukire ngatho citu muthenya uyu mweru tuhete, muthenya wa kugomana, rwambarario rotugirio rothamaka roneneha. Tuteithie guikara tukimenyaga ati we Ngai mwene hinya wothe ni utuhete ritwa rieru, ritwa rinohotani, ritwa rikinyanire, ritwa ritari ria kugiginyana, tondu irathimo ni utuhete. Ndukigwe ihoya riri ria witikio ni undu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Na riu no kumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene theria nyingi arotura atwaranite hamwe na inyui. Ngai ucio mwene utugi na utana arotura muirigeire na uhotani wake. Ningi Ngai ucio mwene irathimo ciothe arotura mutugite na thayo na irathimo ciake. Nakio kirathimo kia Ngai kiria gituma guthutha ni kihaka na maithori, kirotwika igai rianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Ritwa rieru, wi murathime. Yoni.